da kwira mundurume gutiri ufangaga maundu ta macio no mutumia especially mutumia wehete giteo ni ithabu inene muno akoragwo ekite makuruta arikaga akarirutania agakira equilibrium so agakira Pythagoras theorem sione agacihurithania agacona it is not adding up akwira acati mwako gathira no mundurume ona no ibe kwayo ona ndire ko ona ndegubangite undu tocio ikiumana hau yone igithie cemanie tondu ende atene muiritu angionire muthuri urathi gukwiria rika ria baba wao aringaga nguo na kehitha na kehera thaici ona kona muthuri tocio ena ngari ukona kameria gikindi ndio muthuri wa miaka 70 bro kindu kia very important ri ni wega mundu ucio muracemania nake ri niguo umenye kuria arereirwo very true arereirwo ni aciari ake atia ni maundu mariko macio mekirirwo thiini wake na ni maundu mariko macio enda guce tondu Simon akaigwira kurerwo uruti thina niguo thina ni atiriri ni wenda guikana kiundu kiu arereirwo nakio ono ngikamenya muthuri waku ombanite kuna iyo ni ikoragwo iri wisdom ya Pastor Bull niguo never go and confront that woman. Okay. Don't confront her and don't make her your friend. Amwe tumia mararuta urimu ati ngumutua murata. Niguo. For a woman to have sex, you must have a reason. Tiga riu acio makoragwo street-ini. Mundu ungi wothe mutumia akiuga ni guthie gukoma na mundu ati arute ambiririe nguo na nwe makona nyingi gutukira ya mbere ya keri ya gatatu yothe akikaruta ciothe tiga acio mendagia bara makoragwo magietha magika maundu macio ni biashara mundu ungi wothe ni akoragwo aiciritie muno ugakora muiritu ati ahostete mundu rume gwake ati kada ihoyagiro hau gitini oh thank you Lord. Thank you, God. You are my God. Jesus. Jesus. Oh, thank you, God. Ndamunyita ugeni eroreri aitu maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibuni sana thini wa platform ino Ngai atuheire na ningwiraga we uta subscribe ete kindly tikira go subscribe nigetha tugathiaga tutwaranite na niguo rire ndekira content guku ugakorogwo wi wa mbere kwirorera undu cio ngigurikania ni ati we wi hau hihi na wina muiritu waku mwanake waku na no wende akorwo akijoin guku nigetha tukorwo tukimuonia horo wegi video shooting video editing ndiramurire twina skills icio turonania guku na tukabundithia andu wega muno tukamahe ugi wegi kiro kia iguru muno tukamatwara ground makamenya uria maundu makoragwo maikarite tukariria anake acio na iritu acio ugo ikorwo hihi ni wiguaga no ukorwo wina interest ya kumenya horo wegi video shooting video editing. We are here for you. Photography, all those things. Tuko hapa juu yako. Filmmaking. Tuihaha ni undo waku. Ukatu utusherere guku gwitu. Na marehi maitu ni tuko utufashirire muno. Nyingi kiria turakunengera haha. Kiria tukuneaga haha ma. Ndakwira ndugakiona handu hagi. Na ndirakurire thini wa field ino ya video shooting, video editing, photography. It is very wide. Na it is readily available ati wewe umaguku na wakorwo ni wikite kothi ino ndugathi gwetherera wira wewe muiganu wiyandike no nakorwo no gwetha wira mawira mariukaga okarega and I'm telling you this for free because everybody today mundu wa biashara mundu wina thukuru toguo ni murona ndi haha mundu wina mawira make ta maya ndiraruta mundu urabatara gwika ma event mothe a politician everywhere gutiri handu hatarabatarania maundu megi video shooting na photography maundu macio mothe ni marabatarania kundu guothe ona akorwo wi murimi no ri batara mundu wa guka ku document gwika documentary ya maundu mari oreka ndiukane muranyita uguo ino ni field ati we oye ungiuka guku gwitu kana urehe mwana waku guku gwitu ni kuga ati gutiri hindi akahuta gutiri hindi akaga ciringi yake gutiri hindi akaga guikara wega. I'm telling you, I'm giving you this for free. Ginya makanitha ini gutiri kundu matarabatara maundu maya. Ungenda gutukinyira tuhurire na namba eno ya thimu 072433
3313 0724 33 3313 undu ucio ngi nguririkanie ndina deal moto deal njega muno kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. He hindi ndakwendeirie broti ciho twendagia na haha Isinya cia 50 by 100 na mugunda ucio ndawaniriire like 2 weeks ugikorwo no atharanwo no githira. Isinya ndioka ni muwi kuma Nairobi nginya Isinya ni ndagika 40 kutoka Nairobi hadi Isinya 40 minutes peke yake na Isinya mwena uyu ugithie Gitengera wahituka Gitengera ngwiciria uguthio kindu ndagika 10 ukorwo no wakinya Isinya ithini wa Kajiado County. You are not wrong. Na kundu kuria magukurite kundu kuria mani kwegai ni muye ndu morire na ku muiguaga ni ndiragithire kundu kundira maka ndirakora nginya aini ma politicians ma MP wanaishi na uko andu mathire na ku na ithu tutinda uko tukinganganira Nairobi atemu ati uthie kugura broti cia milioni 5 agaku andu marathi na ku ugakora mundu ni anyita mugunda ikangima ikaigiri agaka mucie wake na akambiriria kurima kundu kuria ti guthaka ma hindi ingi ndokire ngitangatha broti icio haha kwanza ni ndirikanaga he muthurima agurire broti nyanya hamwe akenjira ni Saimo ngwenda kuoya mugunda ikemwe 8 plots nik iyo yari phase 1 kundu kuria ni kwega aratakwa kundu kuria ni kwega Erori aitu kwanza ni hakuhire Nairobi uguo ri broti ici ni turokire na phase 2 na turakwenderia ciringi 450 ndarutire wira munene muno wa guconvince director ndimwire atiriri tiga kwendia goro gukira uria wendagia ire ingi tondu aranjirite ya Saimo ici broti ngwendia 650 ndiramwira aca director wona weka uguo nitukuingata customers ici citu na tondu he mundu wagurire phase 1 na no ende kugura phase 2 itikira tukumenderia 450 aranjira ni sawa Saimo thi utangathe video ciganona andu aria maguka mbere ni ngumenderia 450 no tuikara thutha mweri umwe no guciongerera uguo gikorwo wi hau na no wende broti ici ni ciringi 450 na ni broti cia 50 by 100 broti jihuru wega ci Isinya kuma Isinya town uguthie kindu ndagika ta 5 uguo ni handu hakuhi na Isinya ni ikurite muno ni mugwikiriro video hau muonera kuhana na nginya kundu kuria kuhana gukurite wega na oho no urihe na kindu twitaga installment plan ni ciringi 500 wigirire deposit ya ciringi 100 balance urihe na mieri 6 guku mutigetikira kumutige Nugo broti ndirendetie last year 450 atha ici cirauma 650 na tadu ni tondu hau ndina ndoete okamwe ingitwa kwendia tha ici no ku ndingĩendia reke njikare uguo ta kirimu ni undu wa uhoro makiria hihi ungienda kubuku immediately hura namba eno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 kana ona ni no uhure na 0724 33 3313 na nego gutwara na mitaratara yothe ungenda guthi wofici ci haha Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 ukiingira Thika stage etagwo Gatito ukiingira Gatito building yo ni ukomiona hau hakuhi na petrol station ya Shell. Karibuni sana mwitikire kuigiria na kundu guku na ndina iringi ndirendia 99 o cia Tayari cie kuria Kithioko broti cia ciringi 99 ndina cio ndigitie cash ni 99 installment ni 120 wigirire 50 balance uri hena mieri 6 ciri okuo ungihura namba icio ni gutaririo maundu mothe megie broti icio. Yes. And today we are here with Pastor Ndego Bull. Oh yes, the one and only. Yes. The marriage coach. The marriage coach. Yes. Na nigenaga to thiku ici ni ndiroka ni ndirakora we uketi we na matonyo nde ubeta matonyo ni nawe ni nyonaga ndingenda guke hawambia kuonia outside mutambo-ini waku na ni mutambo-ini wakwa good ni ndoka na ndikire na uru nawe hana atia ni ndire kuwega no gucokeria Ngai ngatho great ni undu wa muoyo ni kiheo kire kinene twagire gukenagirira ri ni muoyo niguo no gima mwega wa mwiri na thayo wa ngoro gutire kiheo kingikirite maundu macio indo ici ingi ciothe ni bacici ni bacici na indo iria itumaga mundu anyaririke muno ono muthe to turaria uhoro wa thu cia kihiko thu cia muturire ni kindu gitagwo murimu cira na mathire ungigekora thiini wa maundu macio tondu gutire hindi mundu anyitagwo ni stress ni kindu kingi rira wina mundu mwina mundu murwaru kana mwina cira urathie na mbere either ni waku na mutumia waku ka muthuri waku ka boyfriend kana mathire marakugia mutigiru giki giaga ndu gukira hau
na macio nĩ maũndũ maya matũmaga andũ matũre na thĩna Ĩĩ, na rĩu angĩkorwo Ngai nĩ atũhereirie maũndũ macio rĩ rĩu tikĩra gĩtũmi gĩa kũmĩra nĩ wega Amen. oh yes Auhe na ngengere. kabisa Kabisa. ũhana atĩa Niĩ ndĩrĩ okuo wega. Ĩĩ. Twĩrĩgaine o last week. twĩrĩgaine last week na tũiũka tũkĩarĩria maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere Nĩguo. na niĩ ndinogete nĩ kũmarĩria o nyambe ngeithie mwĩroreri Magĩithie. geithĩka mwĩroreri witũ njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na nĩ nyumbũraga Jesũ nĩ mwathani na ndĩ pastor na ndiĩtigagĩra kuga ndĩ pastor nĩ tondũ nĩ Ngai wanjĩtire niĩ ti mũndũ wanjĩtire Nĩguo. na ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka oro tiga gũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa Ngai anjĩtĩire njĩke Nĩguo. na ndakena nĩ gũka gũkũ Thank you so much. oh yes And here we have this book. we have this book Yes, na yes. nĩ tũkoretwo buku ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ guideline itũ Gwenda mambe mone. nĩ mamiona kweli If marriage has come. ndakĩmoneria kũraihu ũguo buku ĩyo rĩ rĩu hau nĩ hega buku ĩyo rĩ nĩyo tũgũkorwo tũgĩchambua maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria Nĩguo. nĩ tondũ na nĩ ndĩrakena nĩ ngenaga nĩ response nĩ koretwo ngĩona response cia andũ Nĩguo. makĩndũmĩra message ona kũrĩa TikTok magĩũka makanjĩra Pastor Bull nĩ tũrarũmĩrĩra maũndũ marĩa ũratwĩra Nĩguo. nĩ maratũteithia ona henda andũ ũranjĩrire rĩu maũndũ macio ũraria nĩ mega mũno no harĩa wacereirwo kidogo Okay. ta mĩaka 10 tondũ ũrĩa mũngwethĩ ũrĩa twanyitanire nake rĩ I wish nĩ wokĩte hĩndĩ ĩyo Oh. ndacereirwo maũndũ marĩa acemanĩtie namo thutha ũyũ rĩ nĩ makoretwo me maritũ mũno Nĩguo. na nĩ twaririe haha tũkiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atigire gũcagũrĩra andũ Nĩguo. Ngai ndacagũragĩra arũme atumia Nĩ ũrona mũthuri wa Rinai? Nĩ ũrona mũthuri. o mũthuri ndaiguire mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa Rinai gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ mũthuri wa Rinai tina Ngai arauga nĩ konja Rinai no. rĩu rĩ maũndũ macio rĩmwe nĩmo matũmaga tũhũrwo ithuĩ ta andũ a Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo mũthuri wa Rinai kwĩ maũndũ Ngai atũtigĩire Simon na nĩkĩo Ngai akũheire kĩndũ gĩtagwo meciria Nĩguo. akohe kĩndũ Ngai akũheire kĩa goro mũtũrĩre-inĩ Nĩ meciria. ona ti sura ona ti height ona ti weight Nĩguo. ona wadadara me haha ona ti kĩrĩa ti nyash hau nĩ ũngĩahũra njamu ndũ kũrĩa andũ maragiĩka ũkore nginya agerie gũtũtĩra nguo Nyaci. nginya akĩhũrwo mbica aikare ũguo By the way, nĩguo wekaga. atĩ nĩgetha onanie he kĩndũ Aikaraga kamwena alafu andũ maigaga. kaiga tu koguo atĩ wonanie atĩ nĩgetha andũ mone he kĩndũ kĩngĩoywo let me tell you Nĩguo ti maũndũ macio. he kĩndũ Ngai atũheire gĩa bata mũno na nĩkĩo gĩtagwo meciria maku your mind and your thoughts Nĩguo. nĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai atũheire na nĩkĩo nĩkĩo gĩkoragwo gĩkuĩte ũtonga wa mũndũ na wathani wa mũndũ na rĩu rĩrĩa mũndũ arenda gũcagũra mũndũ wa kũhikia rĩ kana rĩrĩa mũirĩtu arenda gũtua itua no ekũhikĩra rĩ Nĩguo. rĩu Ngai nĩ akũheaga nabasi Okay. akwĩra we wĩtuĩre kĩ Matua. nĩ ngũhete hakiri na ngakũhe maitho Nĩguo. maitho maya gũtirĩ kũbutinda ũkĩra atĩ mũthuri wa ũyũ nĩ wa Rinai ritia Rinai. konta Simon mũtumia nĩ waku gũtirĩ kĩndũ ta kĩu Ngwĩciria kuma rĩrĩa Ngai oririo erirwo nĩ Adamu nĩ mũndũ ũyũ wandeheire. nĩ ndiakwĩrire tondũ Adamu yoire mahĩtia mothe Ĩgĩcokereria Ngai. na ũmenye Ngai oragia atĩrĩrĩ ũngĩthoma hau thĩinĩ wa Genesis Adamu nĩ atĩa wĩkire ona ndara-address mũtumia Nĩguo. ndaramũria nĩ atĩa mwĩkire arathiĩ direct he mũndũ akamũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa we wĩkire nayo njane ĩno ĩkamwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ mũndũ mũkora ũrekire atĩa Mũndũ mũkora wandeheire. koguo we ũrenda kuoya mahĩtia blame mũndũ ũrĩkũ Ũcio. na komanda nĩ atũteithirie mũno tondũ augire atĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ Ngai agĩcenjia maũndũ atĩ o mekũigua Ũganda mũhaka-inĩ tũrĩcemanagia harĩa Maraba na Busia tũkarĩkania Magacoka raithĩ. mũndũ ũkuona komanda amũgeithie tondũ niĩ no nyende gũkũra mũkũrĩre ta ũcio magacoka na kũu tondũ rĩu andũ acio rĩ we nake rĩu nĩo matũmire gwĩke atĩa kũnyitane thĩ na rĩrĩa Ngai onire ũguo rĩ agĩkĩra mũndũ kĩndũ gĩtagwo meciria na agĩkũhe kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo the will power haya mũndũ ratwĩrera ũrakauga atĩrĩ niĩ ndikahika Ngai ndangĩkũima muoyo nĩ kwaga kũhika it is your choice aigua ndũkwenda usiturete Usiturete ma idea zako za nio takataka. Waigua ndũrenda kũhika Nĩguo. kaa kwenu no ngĩigua ndũrenda kũgĩa mũndũ Ngai nĩ agũteithagia na ũndũ ũcio ũgatuĩka wa gũkinyanĩra mũtũrĩre-inĩ waku no Ngai ndacagũragĩra
mundurume mutumia na Ngai ndacagũragĩra mũirĩtu muthuri akoyaga meciria no agakũhe kĩndũ gĩtagwo nafasi ũmũkaribishe nĩgetha maũndũ marĩa me hitho-inĩ rĩ to tuga life is spiritual nĩguo Simon gĩhiko gĩaku gĩkorwo gĩtambĩte gũkorwo kĩrĩ correct in the spiritual realm gĩtigĩtuĩka correct in the physical. Very true. Mutumia ũcio waku angĩaga gũkorwo thĩinĩ wa thĩ ya roho nĩ waku nĩguo ona thĩinĩ wa physical ndagatuĩka waku. What? No nginya mbere na nitokira na ngitarĩria na nĩkoretwo ngĩtarĩria no nginya umenye mutumia waku rĩ etikite waku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ tondũ ugira andũ aingĩ tikũhika andũ aingĩ arĩa matũraga ndahikĩte mĩaka tikũhika wahikĩte mĩaka 5 nĩ mũkora ũngĩ tawe mwaikaranagia mwacobanire na gun mulikuwa gun ndeigwe kwĩna Gen Z na gun Z ni Gen Z walipatana na gun Z rĩu inyuĩ mũtiarĩ tikũhikania tondũ kĩndũ gĩothe gĩtagwo kĩhiko no nginya kĩgĩe na registration nĩguo kĩregistrĩtwo kũ ndĩrĩ andũ makiuga to nginya kĩregistrĩtwo kanitha-inĩ to nginya kĩregistrĩtwo kwa thirikari kĩregistrĩtwo kũ na andũ marauga atĩrĩrĩ na niĩ ndirĩ na thĩna na ũhoro ũcio ngĩcoka kũingĩra harĩa tũraria niĩ ndĩrenda kĩhiko gĩa contract nĩguo ta njĩra we Simon contract ĩrĩkũ we ira wanaruta wĩra ta kona kĩndũ gĩa gũcainwo niĩ rĩa ndambĩrĩirie kũruta IMC no na contract ya mũthenya ũmwe nĩ sainagwo nĩ kona fomu we contract yaku ĩyo nĩkĩ mũsainĩte kĩ na tiyo bedroom ndio ti gũsaini mũsainĩte au gũtirĩ kũgĩ nĩ twasainire in the bedroom tũrĩ ithuerĩ gũtirĩ we ũtarage no mũndũ mũraika atĩa nĩguo mũraikarania nake in case of anything tondũ na mũndũ takuaga nĩ athiaga ũgenire no wĩkore thĩinĩ wa mathĩna maingĩ mũno nĩguo so registration ya mbere ndakũra ĩkoragwo ĩrĩ in the spirit nĩguo thĩinĩ wa thĩ ya roho na nĩkĩo igua andũ makĩria ũhoro wa spiritual husbands and spiritual wives tondũ kũrĩ ma covenant namo meingĩririe namo makĩohania namo in the spirit na matiohoranire koguo rĩu rĩ ũgĩũka kuoyana na mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ already thĩinĩ wa spirit ya thĩinĩ wa thĩ ya roho rĩ wĩna maũndũ mangĩ wohanĩtio namo thĩinĩ wa roho kĩhiko gĩaku gĩethwo rĩ gĩtironeka nĩ tondũ ũngĩthiĩ kwa attorney general ũgĩte niĩ njĩtagwo Simon na nĩhikĩtie tũrenda ũtũconfirmĩre gwethwo failo ciothe cirutwo gũtirĩ wĩrwo you are single and searching and ready to mingle no you are single and disappointed tondũ wĩciragia hena kĩ nĩguo now rĩu tũke mũthenya wa ũmũthĩ twagire ũmũthĩ rĩ tũgera kwaria ũhoro wa thũ iria cikoragwo kuo thĩinĩ wa kĩhiko nĩguo na tũkiuga nĩ tũkũhutangia tondũ andũ aingĩ makĩingĩra thĩinĩ wa hiko matiko makĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thũ cikoragwo thĩinĩ wa kĩhiko na thĩinĩ wa buku ĩno in my book buku ĩno ya kĩririkano in my book nĩguo page 35 ya kaũndũ ngoragwo ngĩaria kabata mũno na kaũndũ kau rĩrĩa ndĩratwo ũkaria rĩ ndĩkaragia ngaria ũhoro wa stage ĩmwe ya rĩrĩa mũndũ enda kũhikania ĩtagwo courtship na rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa courtship rĩ gũtirĩ kiugo gĩa gĩkũyũ gĩtagwo courtship tondũ gũtirĩ maũndũ macio rĩ thĩinĩ wa setup ya gĩkũyũ ya tene rĩ nĩguo gũtiarĩ tondũ ihiko cia gĩkũyũ nĩ cia tene Simon nĩkĩo ndĩrakũria they are very different from marriages cia thaa ici ngĩcoka gĩkwĩra ũndũ ũmwe ũrĩa aciari itũ mahikanagia na ũrĩa tũrahikania maũndũ merĩ kĩ tofauti na nĩ njĩraga aciari ao na arĩa me mũrĩmo mena irĩtu tiga kwĩra mũirĩtu waku atĩ reke ngwĩre mwana wakwa nyenda he hĩndĩ ndarĩ mũirĩtu tawe na rĩu ndĩ mũgima na rĩu reke ngwĩre mũkũrũ we hĩndĩ yanyu mũtiũĩ nĩ kwarĩ andũ metagwo wababas mũtiũĩ Airbnb mũtiũĩ Airbnb mũtiũĩ maũndũ metagwo BJ au nĩ ũngĩahũra mũtiũĩ Carols mũtiũĩ indo ta icio mũtiũĩ mũndũ akona a husband who is charged yes and he can never cheat you cheat on you mũtiũĩ kũrĩ athuri hĩndĩ gũtiarĩ athuri a gũchanjwo nĩma mekuo mũtiũragĩra thinema cia waganu thimũ mũtiũragĩra thinema cia andũ matarĩ nguo thimũ maũndũ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo mwĩrage atĩ ndarĩ mũirĩtu no hĩndĩ itũ ti ta hĩndĩ yanyu nĩma tondũ hĩndĩ ya tene mũirĩtu angĩonire mũthuri ũrathiĩ gũkuhĩria rika rĩa baba wao aringaga nguo na akehitha na akehera thaa ici ũrona kona mũthuri ta ũcio ena ngari ũkona kameria gĩkindio hĩndĩ ĩyo nĩ mũthuri wa mĩaka 70 bro bro nĩ njĩka bro
kabro na tondu ukaiga wa umenetaje yathagirambia na tondu muiritu no nginyethe kaundu ga kwira muthuri ucio ni muthaka tondu kari goge kumira ha ukaiga te I like your shadow kivuli yako inaniua ngiyo shadow ina no kill no karo muthuri ndari kindu kwere gathuri ukaigua kwa haya kweli I like how your cough is also so sexy the way you are coughing your cough is so inviting aretherwo njĩra ciothe aretherwo kĩrĩhi gĩtũmi gĩa ciugo ciaraikio ti kĩndũ kĩngĩ nĩonerwo kĩrĩhi na ndakwĩra ona ĩkorwo nĩ wa kanitha na atumia arĩa mwĩna athuri mathiangĩte mĩaka pray for these old men na reke ngwĩre Saibo Ngai atũteithie tũtonge tũrĩ anini tondũ mũngĩtonga wĩ mũkũrũ kwĩ maũndũ ũrĩrwo hai ona we ũigue no wende kũrora nĩkĩ kĩu wĩrĩrwo maũndũ marĩa ũraigua ũkĩrwo ũkaigua ona iaka no nyende kũmenya tondũ kinya rĩu ũigua wanjia kwĩrwo rĩu ũtĩ nginya mũkorore waku atĩ your coughing is so inviting. It is so inviting. Can you do it again? Ukaiba gathuri na kone kwa haki. Kai video. Kai tũteithie tũgĩkia indo tũrĩa nini. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ. Ũngĩhĩtia korori ũguo we muthuri ta ũcio ũkĩhĩtia korori ũguo ũtarĩ na mbeca. We toka hapa una nataka kutua na coffee. Kualika baba yangu. Wewe ndagwĩtwo mbombe. Wewe kizae unakoaje hapa ujiheshimu. Umebakisha kukufa. Ukorora na kuheshimu roka. Uwezi ukajiheshimu. Why are you backing? Ukikiona hau. Ule. Andũ arĩa athuri arĩa mararĩ atumia arĩa mararĩ kuo mamenya atĩrĩrĩ andũ arĩa mekuo thaa ici even the intention of itself of being married is very different from ya hĩndĩ wengĩ rĩu thĩinĩ in my book nĩ koretwo ngĩkĩaria ngauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marĩ kuo gĩkũyũ-inĩ tene timo me thaa ici na tũrĩa tũrarĩ haha tũraugire atĩrĩrĩ things don't go wrong na nĩgetha ngũririkanie jog your mind tũraugire percent ira nene ya arume around 70% ya arume matiahikirie andũ arĩa mendaga mahikirie andũ arĩa mekire atĩa monire mametĩkĩrire nĩguo na ngiuga atĩrĩrĩ arume aingĩ ũngĩmoria rĩ nĩ mageretie airĩtu arĩa mũndũ onaga gaka no kende no kũringana na condition yake na mũhuko wake harĩa rĩrĩ mundu ucio ndamwĩtĩkĩrire now to make the matter worse ti atĩ no andũ ana gũkũ nginya kanitha-inĩ kwanza kanitha-inĩ kũu nĩguo kwanyitanire biũ nĩguo tondũ kanda nyingĩ ciahikirie mũirĩtu ũrĩa cionaga akĩhoya kuntariba muthuri wa arinai na wĩtĩkie ngoma iria ciarĩ kuo kaigua atĩrĩ I promise God kitu nimekupromise God sitakuacha shakala botoko na mundu uyu kwenda kamundu kau getagwo bahati getherwo kamundu getagwo kina gigaikio ngonia kau kenda kahurwo ta mathaa mana nginya ka come back to his senses kagaragario na mwatu kau no kagaruria tene tore kamundu koru muiritu munini uhikiire mwanake ta ucio ri niguo na ndingikwira atiri thina no thingu na kwenda Ngai ni citihana atia kamundu kau nanga gaikaire wega hindi gakiaria uguo gatikaire wega nĩ rĩgakoretwo gagiũkĩra na tũgĩkiuga atĩrĩrĩ hau no twambĩrĩrie tũkiuga atĩrĩrĩ nĩguo no mistake mũno Saimo nĩguo na andũ aingĩ airĩtu aingĩ nĩ mamistakire mũno thĩna na kwenda Ngai nĩguo na humbleness na kwĩnyihia ũrenyihia nĩ ũndũ wa thĩna ũrenyihia nĩ tondũ ndũikarĩte wega nĩguo point number 2 arume aingĩ makĩona airĩtu arĩa moire na ũmenye reke ngwĩre thĩna ona to arume aingĩ tuaga hambo ona wadada nona akehorithĩtie hau gĩcia nĩ nguo cia goro gatangĩenda no ti kwenda nĩ kĩrĩa kĩoneka nguo ndaihu ukauga this a national woman gathingu no nguo ndaihu no nĩ national ti national karohithia kone mbia kamurie ndawa cia kwĩruha nĩ mbia gatarĩ ka wacemania na kwa ukahana muthungu imani so twambĩrĩrie tuuga atĩrĩrĩ enemy number 1
iria koragwo thiini wa kihiko na ndaugire hindi wengi it is lack of knowledge tukiwa ni andu kwaga kumenya niki maraingira thiini wakio na makia mundu akaga kumenya atiriri ha turambiriria ri tondu ha niho turiri thaici ri ni kwambia kumenya mundu na mba tukiuga atiriri ndungihota kumenya mundu 100% no kwi maundu maria ngwenda kwaria maria wagire kurora tondu kuri andu we uhikite thaici na ndwarorire maundu macio ri we menya kana ukumarora ku thiini kana ndukumarora Ozoke kana ukwamba kumarora haraihu tondu ndwahotire kumarora ihinda ririko niguo na muthenya wa muthe saibo ni kwenda twarie uhoro wa childhood traumas akondu ni kiki childhood traumas ni maundu maria mundu ekorie thiini wa munini niguo tariu ngwire ri kuria wakurire ri ati wonage baba wanyu aroga iguru akeringi thi ni kurakara ni kana kaura mamu wanyu ikothi ukora mamu wanyu itathakame na tamaka na ngwire ona kira kiratuma tukona thina muno tondu anake hindi yo monaga riri mamu wa kihurwo na agathi na pena kurugira ithe imani tamaka akahurwo agathi na pena kurugira baba wao emuhure riu ugeciria atiriri ati atumia ri maigaga uguo magirwo gukorwo mahana uguo ati no uhure waku we thaici urugirwo tiga uguo ati no uthi unine wiki tondu aciari icio atene mathiaga tondu menya aciari riu aria ithuĩ twĩtagwo millennials ri tũrarirwo nĩ aciari aria riu ciana cia mau na amwe baru no mau na ngati muthuri uroka akahũra irio iteke githeri gikambata igũrũ utanakinya thĩ pa ngui yoka gũkũgahua mwana wakuhĩria hendi tu na reke ngwĩre the funniest thing mutumia ũcio irio icio ciaitwo tamaka akahagira ingi oye akiriraga ndakuhe kindu gitagwo homework niguo thiuringe gwaku muthi heja na best yakwa ona tika undu kanene cirahitaririo kaundu kanini muno ciragio hanini mutumia ndanaruga na ndanarara ku arathire kurara ya Airbnb can you imagine ni undu wa argument kanini tondu wa mbere mutumia wera ke era mbia sawa ona ndanathi kwao atule mundu uragaga thi kwao ona riu ndirerire andu ora tiga guthi kwa nyumba the way niguo tiga guthi aciari acio no mathina maria mena motha ici ni maingi ni ukumoraga so akoe kindu wagire kurora ukihikira mundu rume ni mundu rume ucio arereirwo handu hahana atia tondu arume ingi tureretwo na childhood traumas nima na kindu gitagwo childhood experience riu ni maundu maria wonire na mundu enda ku carry forward mundu ora andu aingire mahikagia mundu mena model ya mamu wao niguo in mind riu muronyita na Saimoi mwiritu areretwo ni baba wao wega na mwanake wakorete kwa gukirwo umenye mwiritu wothe ni ethaga ka aspect ga baba wao thiini wa muthuri mutumia waku nginya muthe he kaundu ethaga ga baba wao ni arakwenda ta alava no he kawendo ethaga ga baba wao thiini waku ona baba ari muhambo baba ndekaga mamio gutire mundu rume wothe ungi utari haha utari wero ni mutumia wake oguo tondu mutumia ucio athimaga na baba wao riu mutumia wake reirwo kundu kwina mathina ri nake akorwo na trauma mithemba iri wa mbere ri no a bond no ni akoragwo na kaundu keho arageria gwetha validation na nikio ingi aya matetwo mundu wahikire tondu kuri andu mahikire ni kurira bara ya ithe nima nora mundu ucio ni ikaraga no ikare kiko kiu miaka ta 10 muthenya uri aga meciria make magacoka tondu gutire mundu utari ukagwo kiundu-ini giothe niguo mundu ni acoka ni meciria kona ati ingome no ri iguaga atia muthenya uria muiki ucio agokira reke ngwire ukona somebody different so tucoke hau ati mundu wothe ni agire kwamba kurora na kumenya muno kanda ino ndirahikira ri relationship yake ri na baba wako muoyo ihana atia akoreirwo ni single mother ri understandaga mundu rume agire gwika maundu mariku thiini wa kihiko nima oitha tondu tuga tukoragwo na like 3 types of fathers kuri abusive father ni aria acio amahendi ku tahenge ana kugwito mani twiguga citengeranirie mugunda mabebe-ini na mutumia no riu kwina na vanga itaru yanyukitie mutumia ciana kuria mami
Riu mwana ucio Imagine. mwana ucio akoraga mundu mutukanire. Haya, kuri that is the number one type of a father. Na wewe uratora no nyende riu wambie kurora warerirwo ni baba ohana atia. Niguo. Secondly ni kuri andu aria twitaga riri absentee father. Oh. Ate yukaga once in a blue moon. Once in a blue moon. Na absentee father ni mithemba iri. Kuri baba ukoragwo mucie, mwiri wi mucie, no hakiri citikoragwo kuu. Oh. Rutene cia tindana ku thiini na radio. No gwitana we. Simon ndure mai. Nyukwane atigiririo hapo. Nyukwane atigiririo. Kira icai. Nige ng'ombe cia irania. Ndauga atiriri. Mburi cingire mugona. Iri kuu no ni thuri njuru ihana hitira. Ne wega wayo no te tari ho. Iyo ni te mwiri. No kiro ni akuye. No kiro ni uruku. So kuri absentee father wa guthie. Na kuri absentee father hau. No emotional ndariki. Na ni kuri absentee father especially kuri gwika hwari. Cioraga riria karari mu. Nona keruha. Ukora ni ayukithia. Gukiri mundu kameona. Ona gituo. No pesa ciuma. Na handu hau ni haitagio muno tondu andu acio nio maneagwo nginya mabuku. Ma. Omwe gutie mundu ngikone. Nego rito muno. So hari na absentee father, hari na abusive father. Uni baba uria wa fujo. Niguo. Kila saa kaundu gothe ni bara. Niguo. Na ona njeraga andu atiriri. Ako we hau na no amenania na baba wanyu. Muthuri ucio ti kwenda. Nake areretwo ni mau. Mau umenye wahitagio kahururi thari yako. Mundu ucio nake muciari urio mwerete ri. Actually aciari aitu. Aciari aria mari between 55, 60, 70, 75, all the bareretwo ni absentee father. Niguo. All the generation yeretwo ni absentee father and abusive father. Ni maretwo ni aciari monetio kuragana. Niguo. Ati mundu ucio ni akioragire mundu and it's not a big deal. Ni ma. Ndaheagwo story ni muthuri ungi mukuru akanjira atiriri. Muthuri ucio ona riu ena ciana igiriri. Atengeraga gwake. Akero riu nenda kuongera ciana. Agatengera agekagiko na mituke mirere muno. Acoka mutitu. Ona ndagutinda ati kiki ma. Agicoka ta mwaka ni akoragia mauga no. Au matagero ati hindira wiri gari. Hindira wiri ga miaka iriri. Maciaro ni mariku. Egiko ekire. Kugo ciana icio ri mareretwo ni absentee father. Now mwiritu wa thaici ri arenda mundu kumutreat. No menyere mwiritu wa thaici ri arenda mundu kumutreat toria onaga andu magitreatwo TV ni. Toria onaga Bulls family. Mani taruri mwenjera gole atupiki sapa. Hatukuli kuku. Nduguitu ni ndio na. We ukirerwo la kuria to ni twathiite kwa nyure. Kuria twakaga garuri. Muthuri ithu twahuragwo na mutoriro. No mutoriro. Na gicinga. Nginya last born. Ni ni riu. Na kaba mami agia kuhuria na cuma no ndaga gukunye. Tondu alafu mnu moko ma aciaria hindi yo ni ta mathia na moko. Muthiri mahakago magutongo. Guoko ni kumu gwe kuguru. Uratigwo na tumi kutari gukururwo wakurwo na ga steel wire. To muciari ucio nake atecekete ni muturire. So number 1 ugithie kuikira mundu niguo, and especially arumene ukaige makoragwo na maundu na ku thiini ni wagire muikare na mundu muri atiri na mundu tamba unjiri atiriri warerirwo atia nima riu ri hari riu baba wa mwisho kwa nyure kwana hari riu baba wa mwisho ura tukaga atiriri is a good father niguo ari hau ni aririre mundu ucio ni amutwaraga cukuru tondu kuri andu makigire mitwe miega no na ria turadia tha ici ri turamarire getha riri you become a good father tondu ona to nona maundu mothe ona magioka mathina ma kanitha-ini na ki ni andu ni uri andu marerirwo ni uri mundu akorire maundu maria marerwo kwao ni mundu ni akorire akirwo ni mamu wanyu warehe wana no tuge ndukamea riu nawe no wire andu othe bururi ubatigwe atia ciana cia thiku icio no cietigire kirumi bona ni moeri kikiu ino kuringana na nyonete ciana cia thiku ici taruo na ciana ciaku Pastor Ndegwa Bull he handu mugakinya waga gutwarana wega ukore ni ya guthitanga haya marage thitango that is not providing he's not there emotionally ukamira no muri I can feel you dad I can feel you
You hit me. You have to respect me. I can't. I can't. Leo tiga Ngai agituteithie. Na reke ndienda tore topic ini itu. Niguo. Kindu kia very very important ri. Ni wega mundu ucio muracemania nake ri. Niguo. Umenye kuria arereirwo. Very true. Arereirwo ni aciari ake atia. Ni maundu mariku macio mekirio thiini wake. Na ni maundu mariku macio enda guce tondu Simon reke ngwire kurerwo uruti thina. Niguo. Thina ni atiriri. Ni wenda guikana kiundu kiu arereirwo nakio. Kurerwo gicagiti thina. Thina ni atiriri ugicagi no ume thiini waku. Okay. Turuturagia na kandengi murata wako era njira atiriri. Kuri andu makoragwo na thina na kuri andu thina ukoragwo thiini wao. No cio nä ndwere difference. Mundu thina we thiini wake ucio ri. Niguo. Kuri andu makoragwo na thina piu. Niguo. No thi ukorega family handu karitwo ni thina piu. No riu mahitie atiriri karitwo ni thina uraneka na bado thiini wa meciria ma mundu ucio ri. Kuyuire thina. Niguo. Kugo mundu ucio ri ndanona mugika uguo ugateithia mundu ugatiga wa mugurira nguo ugatiga wa mwakira kanyumba ugicoka guko gakora tiri karia kandoro watigire haria ri ni acokire kama ni gitondo akore riu ino gutinda ngithambia na andu ndimarona ta ndi na mbeca kugo mundu ucio ri ti ati ethina-ini ni thina wi thiini wake ni kanda ina mbia ati Simon ndingigura gikari kinene andu bona geta ndina mbia manjitage maharambi ithe ndoigua ngoma na ina mbeca riu muiritu angihikio ni mundu rume no kore mundu wina mbeca no thiini wake thina uturaga thiini wake niguo kugo mundu ucio ri uguo kuthira ati ni uri mutumia mukari njari ndetikitie no mathi mari out ngirithano tutigithira ngirithano ni trauma childhood trauma tondu ni atigirite riu mundu wothe warereirwo thina-ini mundu ucio ni akoragwo abikimenyera mbia ciake muno tondu ni atigagira muthenya umwe ukaiye woi ndakayo ugacoka thina-ini niguo na nikio ona kaginya andu mauma Kenya ri ni wona ni mararuta wira ti andu othe marutaga wira ni tondu ni mendete wira ti andu othe marutaga wira tondu ena kioneki ya gugateithika kuria ringi marutaga wira ni undu wa trauma niguo ya kuria arereirwo ati weciria no ucoke thina-ini ucio Simon ukauga hapana ukaigua ta ukiguruka hapana misita haya riu ri mundu rume kindu kia mbere twauga ri ni ati urore mundu ucio kana after gukura ri tondu akwira no urererwo thina-ini no urererwo kundu kwina mbara no wakura ri weta Simon ri wambie guthoma maundu meru niguo wambie gwitrain maundu meru no cio niguo undu uria ukorwo wi muritu muno na andu aingi gwitrain ki maundu meru. Women are very good in learning new things. Ako hari andu mathomaga maundu meru na ihenya na maadaptaga na maka-embrace maundu meru ni atumia no mundu rume no riu thina wao meciragia o uguo manyitaga maundu na ihenya no uguo arume manyitaga mutumia ndakwira no atigane na njohi ni gukwenda Simon for real na atige nginya atiga andu wao nginya thiga mundu tigaga andu wao urathaka nake na no ikane nginya nyina imwe wewe don't talk with my husband ndukanaririe muthuri wako uguo mundu tiga mutumia no atige kindu giothe ni undu wa wendo no 90% ya mundu ukona mundu me uratiga kindu 90% matitiga ate permanently matiga ndu wa campaign ira twariria haha niguo ige campaign ona ni ukanginya kanitha ona ero ni muthuri wa kunta alinae ikawe ndio baba ni wangu huyo na hende ina family hithitie handu ni arumia nini muno na hau no mandiko mauga thiini wa Jeremia ati ngoro ya mundu ni koragwo ihithitwo maundu maingi muno na mwiko akiuga ngoro ya mundu ni kega kanini ya sagutia andu mandiko mauga ngoro ya mundu ni kega rurimi ruo rwiragwo na mwiko akiuga ngoro ya mundu ni kamutitu niguo so riu kira gituma menye reality ya mundu ri ungimenya reality ya mundu na kwamba kumenya background yake niguo tegano wanyita na hau niho andu aingi fio Simon matereire mbau haria mwambaniria na mundu na njoke njugi undu ngihana na ningwira maundu maria ndauga ta mayo gatigira ni wa moya na wa manoti niguo ndungihota gucenjia mundu mugima otiga abangire itwa ria gucenjia we mwenyewe auge ru ni gucenjia ni ndaiguaga cancer aria marari hotene makiuga atiriri ati Ngai aheaga mundu raw material no ni ndeka research yakwa Simon ni menyete Ngai ndahe mundu raw material Ngai akoya mundu mukinyaniru niguo utwitwa ria guikarania nake niguo nima ndu anyita tohe maundu ureka au ni ukiahura ngengere
taru ndeke ngurie Saimo na twarie ma na ona ni no ngukwira niguo ni maundu maigana ucenjetie mutumia waku sofa andu ngiwa ni maingi ni maigana uria mathaa mari amenyerete gukira na uria ka tundu twake ni maigana mucenjetie maundu ni maingi mari mucenjetie muno ntakutuma agie ciana wacenjia mwiri wake miaka ikongerereke gwaku niguo no ungirora the way of doing things maundu maingi mariekaga actually no ngirora temperament ni maundu ma mundu maundu maria marakaragia mundu maundu maria makeragia mundu ni maundu manini muno hotete kumucenjia niguo we tondu ni ngui ni maigana ucenjetio ndingia nyenya no igua haria ni gutire mundu ukiota kunjenya I usually nie nyendire mwenyewe that is the word neo ni wandu ingi magire kumenya niguo we na ndwetirwo mutumia ndetirwo ati nigo I will create for you a changer we ndwetirwo mucenjia ni muteithia niguo koguo ni mundu na maundu make umuteithie niguo angeigwa ni akwenda gutweitwa ni undu wa kurora muturire miaka na maundu maria areka acenjie no acenjie but I can tell you the truth complain ile nene ya atumia majiraga na huyu mtu nimejaribu kumbadilisha habadiliki alijifanya tu siku za kwanza kadhaa alijifanya mtu mzuri mwitu ukiaje atiri huyu mtu hata hawezi akanitumia message siku mzima nimejaribu kumbadilisha awe anatuma gitingejia gitingituma gitari kirenda ndagituma ndarekeni wewe kireta huko dawe jiria ndio ndogejira na mulizaga aniambie anataka kanini na maisha aniambie ndagakwira you have to adjust to live with this man ndeteke tibe ya gole kirenda uguo niguo mundu ucio hana okitarira abe mwenyewe akenda gucenjia tondu ndakwira pattern cia mundu uria arerirwe munini nici influencer muno ona uria ekuririte anyita ngoria tiriri hau do you think taruri he kadenge anjirire atiriri maundu maria ikoretwo hihi kwa gukoretwo gugithi na mbere ri ni mutumia wake umuprovokete agakinya hau how ni yes and no okay ugimenya no menye wewe yuri kwi maundu taga provoke thiini wamo no umenye thayo waku na gikeno giaku we wiki no we singo no ngota wikana thayo waku na gikeno giaku uri urenda no wahika ukamenyaga mundu ucio wakuhikia kana ucio wahikia ni endita mainaga kindu 70% ya thayo waku ni ma iro thayo kithaga tondu reke ngwire ni uthia we mukenu ugikoma utunehete ta kiria ta nyanya by the way reke tondu hatukaga kwarangia na turari horo watho na tuuge mwe ni umenyo by the way atumia ingi makomeririe kuhika biu na nona kuma mwe ucio yahika jana icio ciambagia kwenda undu tu kwa kwethera undu ungituma yume kihiko-ini kiu kiahura gutie mutumia woyaga thimu ya muthuri uguo oe arore one muthuri wake ni thina uri kwena gwa kimuteithia othe makomagira tu undu ne raikire ira riu nyingi ni ambia gwetha kiri ni anjia gwetha tu kiri nikiko gikiuru ladies yani wethaga tu ati urenda tu ati ukona o arainuka tene ri ni kama kuna mahali amekataliwa he handu arege no nginya ndwirie menya atiriri he mutwere guteteri my husband has become very good pastor can you tell me the problem Givuria my sister yani you are trying to look for bad things in good things ithe mundu ndo ajane atwikire mwega na ni aragirire ko tangiamba gukenera wega uyu pasa ni mundu miaka tena ri ndimo hasa ucio ti muthuri wakwa ndiye muthuri wakwa hana uguo riu atumia mundu ageragia mambagia gwetha thina no ndungituma maume kwao the first day maikia ku nima riu kandera njira gatiriri ni Saimo ndingiagio na mutumia wakwa na ndigaikara thi gucira nake tondu wothe ona tungitwe gucira nake ni no nginya njoke thi wenda cokaga let me tell you tareke ngwire men and women we are created very differently niguo na riu ucio ni ugi riu ungi kande wera batarege naguo ithuiri arume na atumia ri tubito turi andu ngurani muno na kunene muno niguo na riu thina omwe riu witu tukoragwo ri tutimenyaga uguo so what we end up doing twikoraga atiriri ni turageria atumia mahane ta ithue niguo na watumia makageria
tuhane tao niguo riu undu wa mbere ri he kanyamu ngwenda gugwikira handi renda gatwaririe umuthi na mutumia wothe mundurume wothe ni agire kumenya bas ni ndakona thiini wa atumia ri he ga chemical ngai ekirire thiini wao getagwo oxytocin. Oxytocin ni kuga atiriri mutumia enda guconnect nawe riria muraria na ni ageragia kwaria muno mutumia wakwa ngimenya kaundu muragianira ri ni rutanagiria utukura muthenya gukurakaria ni gutigira ni mwakariria we ageragia ona makiaria uguo ri we akoragwo agiciria atiriri riria tukwariria kaundu gaka ri niguo uguo riria ndiranegena ri muthuri wakwa ni ara understand niguo na riria rothe ukageria go prove he mutumia waku mwambie go prove who is wrong and who is right riu hau niho bara ciambagia niho kande we rakinyire riu mutumia angiona uri wakira ri akwira atiri riu urakira ndurenda twaririe ukiraga atia guku ndenda gatwaririe maundu undu giothe gagucokera haya riu wewe mundurume ri what you decide to do is to keep quiet niguo nigetha wethe ki na ni nginya andu aria honoka kamiuria riu njuge atia na hau niho bara yuma wagondo ngiuga ndukona vatanarie tuli ndojendaga riu ri uthiaga kwaria na ikia ngi na kou igua wahurirwo thimu uma na hau no gutheka urathe na woka ndurenda kuga nike riu ri kau ni ga chemical getagwo oxytocin akuhithio urikantala budai na andu angi na kou no ni no kunirikitia wira waku no kuri nae uko no rikiki geke wateke no rikiki riu atumia mahetwo riria riothe mutumia arakario na atuika ni disappointed ri this chemical etagwo oxytocin imwiraga ni wageire kwaria na kuhinguka no riu thina ri akaga no rijia kumenya atiriri uguo we arahinguka ri arume matikoragwo ithu tikoragwo na chemical kau karume ri getagwo testosterone kana vasopressin umuthi ndia kuruta maundu marito muno na chemical kau ka mundu rumerire kambia kuruta wira ri kamwiraga atiriri ni wageire guthi gakona ukirirwo ni mundu wothe nginya ciana wete kama shama nikio kora athuri nginya mwana wako kwa na nini ni amjarudi huko ori ule takujoragira ciana hega chemical ka mundu rume kamwiraga atiriri wagereire uikare handu ukire na niko igwa mundu rume orio ni mutumia atiriri riu ri niki kirakugia gutiri na njira mutumia ugikaigwa mundu rume akwira kiugo kiu gitagwo gutiri tigara mundu ucio niguo uko sawa kabisa de sawa niki kirakugia gutiri niki woka uinamite ngoroguo gutiri no maundu sawa ugikerwo ni njane etindikitwo ni muturire na ngwire themo mathina ma mundu rume manene themo atendaga kwaria very true no tumathina tonini tari mundu agioka niki kiuru baby ni ase no tuhuritwo ta boco to ta boco rafu kijamu gia tunyitanga kumako na makanga ikangari hau na ni ndahiti hanini kurwa riu mecio ni maundu maria general mundu rume ahota kwaria niguo no kugikorwo na mbane hedirwo ahurire na ndarakwirite 100 or 200,000 ciathie iyo itagwo gutire angikorwo muthuri ucio neheka mundu arendaga na ni muri 10,000 na ni ahoririo thimu itagwo ora hau ni ukiahura ate rosine ubire mukenu aumira mukenu tondu ona kuwa ukwiraga ni arathie niguo ni kamundu aguthia gucemania nako babe tupatane sangapi na ni atumire cia uba na ni aratumite ingi acoka atinda handu mukawa acoka atinda agechothereria atirite maitho njutheirie kaviro karathi moruka na ndanahingerio njiraniro no otandungateire ciaku iria icutheirie muthuri ucio acokaga ngoro inamite okage mutuku yanu na kindu giake gothe gitagwo gutire na kwanza icuri icio cikorwo cikimwiritĩti riu ri akoragwo kiimagine atiriri what if njire mutumia uyu ni mbia ciakwa ciarĩo makane karia mbia ciakwa riu njiraga atumia atiriri
no mutu twari horo wa kugia na knowledge ya ku deal how to deal with each other. By the way, ni wega kuririkanagia andu aya men and women are so different. We tukorwo tobetwo very different. Niguo. No riu atumia igire mathikagiria matalo kuma kuri atumia ari angi about us men. Muthuri ucio ni wagiire gutigira ni araria. Ai ni kai wakwa hindi ngikataguka hau akirite. Ni ndamwariria ndakiaria. Wewe ndamurehire iguru. Ndimira ko nduraria. Na nduraria ici. No na cia kiroho. Nduraria ici cie metha-ini na ici. Kwanza ici, aigwa ici. Ariye ta radio. Riu nawe ri ugathi kugiana na ki. So you must have this wisdom. Ogathi ndayo kome menye ndirakuhe. Ndagite kunjira. Na kunde kiribo yakwa ndoikare. Gikauma ka huko. Na reke ngwire no menye tondu riu twaragiria andu othe ri kwanza riu giki ni kimaramari gikuma githie kagure na nie ndioka kugathiriria waganu haha no menye let me tell you marriage ndeiga ni undu wa sex niguo tondu sex is available outside there. Very true. Kwanza na raithi piu thaici ni kinyite tano thaici reke ngwire ni off peak gutire wira kanireta go happy hour uguo wina yaku itano every corner kwina andu barenda gutugana niguo na reke ngwire tiga mundurume na ndukanahenio nginya ma pastors kwanza ta ithuĩ kwanza ta atumia pastors makoragwo na a lot of problems niguo tondu ku balance between kumenya muthuri waku kana mundu ni wendo wa Kristo kare konoka kana wendo wa scrutiny ndumenyaga okay mundu wi hau muthuri waku is above somewhere ni ukoragwo in a very no nginya Ngai akuhe wisdom iguru muno tondu riri turi turaruta na muthuri wira na ringi kwanza kaikaraga haria mbeca-ini ri nikaona mbia na ndingwiraga mbeca ni iri sexual attraction nima hari mundu tu kwendaga no ukorwo wi andu maikora sura ni atukuga wi ndoneka hata wi sura ndoneka to hana undu no aiko wi na ciringi iguthakaragia hau immediately ndakwira ciringi wakoro tari mundu onaga wina mutwe wa itumaga aturia hane Chris Brown hau katu ena ciringi niguo so riu wewe mutumia ri you have to have a lot of wisdom kumenya gwithu nyingi muno ikoragwo thiukiri kihiko giaku na imwe irio reciria nicio ona ticio niguo na maundu maria reciria ati ni mogwika nigetha uteithie mucii waku ni guti orate ugathi kwa advice ona ku so furuge office iyo yo maharaganie the arokoro ni nie nawe kerimu ugathie ku kugambu ugecambithia na njira gatumia atiriri na ndi mahenagia it is my opinion and my wisdom and my research niguo uikenda guturia dignity ono ngikamenya muthuri waku ombanite kuna iyo ni ikoragwo iri wisdom ya Pastor Bull niguo never go and confront that woman. Okay, don't confront her and don't make her your friend. Amwe tumia mararuta urimu ati ngumutua murata niguo kai tinigetha tushonore muthuri wakwa you are a fool. Ucio ni itha wa ciana ciaku ringi mutumia ucio uri mairania na muthuri waku ri ukure manjoria muthuri ucio let me tell you whether we like it or not that is how men are. Na gwira mundu me aturaga all men are freedom fighters including Pastor Bull ne discipline tuturagia wabere grace ya Ngai wake discipline niguo muthuri waku agigagithie ukore ati ni ahotwo rugendo-ini ni ahotwo bara-ini niguo ungigakora ni ahotwo bara-ini you must be a wise woman niguo mwena ihenya no mwira mundu ni agwaga na agokira na njiri atumia tondu kuri andu maramuhenia we are not created the same ndamwiri ithuĩ twendaga na maitho inyu mwendaga na matu okay kuigua na kuiguithio na that is why I usually say for a woman to have sex you must have a reason tiga riu acio makoragwo street-ini mundu ungi wothe mutumia akiuga ni guthie gukoma na mundu ati arute ambiririe nguo na nwe makona nyingi gutukira ya mbere ya keri ya gatatu yothe akikaruta ciothe tiga acio mendagia bara makoragwo magetha magika maundu macio ni biashara mundu ungi wothe ni akoragwo aiciritie muno aigatwa riu
no mudurume gwake ethambe pondo turia tekagira tutu twathi wega gutiri mudurume ubangaga maundu ta macio ai ndakwira gutiri ona gukire maruthagirirwo he mundu ikaingira cocoro ndakwira mudurume gutiri ubangaga maundu ta macio no mutumia especially mutumia wehete gitio ni ithabu inene muno akoragwo ekite makuruta arikaga akarirutania agakira equilibrium soka agakira Pythagoras theorem ciothe agaciurithania agacona it is not adding up agakwira aca ti mwaka ugathira no mundurume ona no ime kwayo ona ndire ko ona ndigubangite undu tocio ikiuma hau yone igithie cemanie na reke ngwire discussion iyo ingikarirwo thi ni atumia niguo ukuru muthurigwo ni mumaraya muthurigwo ni mundu mwaganu no give me ni kahaba jagiri ya mundu that is why I usually talk to these women nginya ria muroka kanitha ukawihumbite ta mundu wina hakiri niguo ni gwito kanitha-ini nginya wiki nizikuwa na macuka kuu na njua woka wikirite urufungwa niguo ohuo cuka ucio niguo tondu mundurume wothe meciria make na ndakwata twendaga na maitho na urogoco ndakwira ona no ukorwo ukite wewe as a woman hakiri cia kwiti gukwira nguo icio wikite ni njuru nikio waririkana no bagwitagia nginya intercessor akora intercessor haria hoete agithiururuka uguo gacoka ukaigua kiro karigwo niki eni ukendona Simba Center kada twakona cio ri ainite cio mayo ko mundu ehumbite uguo igwa jambe meje oh Jesus I rebuke you I come against you Jesus I love Yash oh my Jesus I rebuke you ni uramira bro kamera ndio rorete ndiri boto vale bayondire ni mame ngisha ndire I come against you Jesus hey mudu kire na guye ubete koze kwa I come against you Jesus and that is why nikio njiraga atumia mudurume ndakoragwo ati arume athuri ni aganu na chorari aca tuti aganu na chorari it is how we are created niguo na mudurume ndakwiria hangi kwira atiriri mundu wothe urenda kiiko giake giikareri ne anake ngerewe equal repair yuke tumihure yona ne aregana na horo ucio yethe kaja mukangi umikira ya makangegereo so ndauga ni heanire disclaimer ni ndinoka gutetera waganu no kiria gitumaga atumia magane is very different na kiria gitumaga arume magane niguo so tuga atiriri you as a woman no nginya understand niguo maundu maria magucagia mundurume no menyereke ngwire o haria twambiriirie njoke oho background iria niguo mundu utahotire gukenerera ikeno cia guku thi e mwanake na kiaga mundu wa kumwe exposure ate maundu mangi uria ciria matire kundu kuria yumaga gutwara aikara ngari akagira tubeca no menya ndu aingira twari hari ti ahonoku ate kurikira ti honoku cioneka ni thina na nginya iria honoku ri hari andu koraga no honoku no irona tondu riu he handu thia to massage utuko ihithite igete mwirituka na gwira mundurume ukamenya ni mundurume au makinyuthi gya kurigwo na gicuthe kia ng'ombe uthie kundu riu ri hutagio uguo gakomo haya we mundu aya ko matari admission kwenjo thiko cia rume turakenjo na matha maingi ukira atumia ugacoka kaigwa uguo gakoingirio na guku ukaigwa kunta muratawi muhunjia murata witu na fotevo na kandenge o muhunjia murata witu atwarirwo no murata ungi ndu arata ne matwanaga yamenyerete kuhura kuona githuka ngurihire yarikia kwenjwo ri ikiro yukire thi hare kira kadahitia
tondu yarikia ri mundu ego spirit ile ya papo ukaringura ugacoka ugaikio gatauro kahiu hua kamutwega kagwira ici nyo thicia tene itire gatauro no gathibiriti ndigiria ndikiu gicuthe kia ng'ombe cui cui no gakogotha maitho kiura kiugo gikate no nginya hike maitho cui ukahurwo nakio warikia thuri ikoya na ina guogo kuhana kuguru pa mutwe yani kwenjwo every time urathie kinyuthi ni mateso niguo thuri igithie thuri yathie ndira bothi hare yarikia kwenjwo ni kanda ri ikirwa atiriri thie hare ikiuria kando ndahitia kari kindire ndo njike niguo ikirwo weri wetiga maundu maingi niguo wethie haria ikiona kairitu uguo goka na nä tuingi nä ta twa ngoma tuikagia mundu mageri nguo iria gekä rä te rä kwira arabu kena tumoko tuhoro ndwä rä gwatinda maä-inä nguo iria gekä rä te rä å guo na gataurå kaigä rä irwo ka white na kå rä a nä gä cuthä na gä tambayo kä guo kwä nakio kä å rahingwo nakio gä taurå å kagåtha gå thwo nakio må ndå wa ngai rä tå maä nä mahiå nä mahiå no horie kidogo urenda atia no tuhingure shati twahingure kiega muthuri ri akianjia gukihinya hinya uguo na mutwe tugua riko yonda ya kanitha ni jamani inda yonda hĩndĩ atĩa reke ngwĩre na nĩ aregete kũruta cati ĩkĩigua gwakwa ikũrũkio haha ona nĩ arutire mũthenya ũcio ndio ũkũrĩ mairi maya hĩndĩ atĩa tũkĩrĩkia ndĩguo eri mwitũ atĩrĩ no ũthiĩ kahũa no ũthiĩ ũnyue handũ kahũa mũthenya wa kerĩ ithuĩ twamĩkoraga kũu ona ndĩgatwĩre ekanda after 2 days after 2 days ona ndĩmĩũragia we njuĩrĩ yaku ĩmeraga rĩ we tondũ kira saa ndathiĩ kĩnyũthi ũmĩkoraga kĩnyũthi rĩu na maũndũ macio rĩ angĩkorwo ndũhotire kũ expose thĩinĩ wamo rĩ wathiĩ wakora mũritũ ta ũcio rĩ nĩ wagũrũka biũ nĩ wagũrũka hakiri ciaku nĩ ciora completely acoke akwĩre agakũmasaji no menye genesis ya massage yari waganu ni wega kwĩrwo gũtondĩ njũna we atĩ mũgongo wakwa ndũĩ nĩ ũkoragwo na thĩna ũkwenda njikare atĩa na nginya gwaku mũtumia ndarĩ aruta ndatumia mwambie gwĩbanga mwambie kũgũra maguta macio maragũrwo ti gũtũraga na arĩmi citheri hau mũthuri waku anjia kũgĩa mbia tambia kwambatania nake wona mũthuri waku anjia kũgĩa mbia rĩ tiga gũikara ũrĩa waikaraga ũgĩũka nĩguo nĩ ona nĩguo maandĩko maugaga ndiũĩ kana wĩna Bible hau thĩinĩ wa Romans 12 mũhari wa kerĩ ũrore hau ũrĩa ĩrauga na hau nĩho atumia aingĩ maragwĩra kĩrathi nĩguo pastor tũraga ũmbĩrĩ Romans 12 verse 2 ĩrauga atĩa pastor tũraga ũmbĩrĩ magatumia we no nginya o mũndũ tũmwarĩrie athuri no tũgũthiĩ na mbere na kũmarĩria nĩguo no rĩu mũthĩ tũmarĩrie na tũmateithie arĩa me thĩinĩ wa ũhoro ũrĩkũ ũcio na iko tuga atiri background na nikio urore mundu arereirwo kundu kuhana atia niki kwari niki gutari wamenya kwa kwari kwa thina umenye riria anjia kugia kindu riu mundu nake ni anjia gucenjia na we utwane nake haha rauga na mutikahananie uhoro wanyu na wa andu a guku thi na mutikahananie uhoro wanyu na andu a guku thi no riri mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio makeruhio niguo muhotage kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo riu tathoma wega tondu hau wathoma ta njĩ kahiũ na mutikai na mutikahananie uhoro wanyu na wa andu a guku thi riu ri vasi no yaragiririo andu makeri uhoro wa witikio no riu ndiramewa na perception ya riri kana perspective ya riri ya mundu ekikoini ndukahananie maundu maku na maria uraigwa na kuu haya
na maguku thi Ehe. no riri mugaruruke undu ungi we mugaruruke undu ungi ni undu wake hau no point ni undu wa ngoro cianyu Ehe. guthondekwo meciria macio ta imagine kuri ate ngoro citu ni nginya ngoro ya mundu ni ri meciria makeruhio. That is the word. Itako by the renewal of your mind. Kigo ya githungu ni kiwa be ye transformed. Niguo. By the renewal of your mind. Niguo. Gano anyita. Meciria manyu makeruhio mahane ki undu ungi. Niguo. Niguo muhotage kwimenyerera kuna maundu kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo. Haya onakinya hau ndiendokeria hau. Agikorwo nigetha tumenye uria Ngai endaga gwikwo Saimo ndenda uthikiriria muno hau niguo tondu hau no tugukorwo tugiteithia mundu agikorwo nigetha tumenye uria Ngai endaga gwikwo ri no nginya tucenjie meciria ri ikumenya uria muthuri gwendaga gwikwo ni urabatara bado gucenjia meciria ikumenya uria mutumia wakwa arenda gwikwo andu matuire meshtak na meciria macio mamukiambaniria na mundu na ni njiraga andu the greatest failure ya many people who are married ni tondu turaga na bisha ya mundu uria wahikio ndaigure mutumia umwe akiuga atiriri ni ona mungi mutamura ta muheci ni ndimwitaga Kamau wanyita ati ni ona Simon angigia studio 50 ni oria okamutia ai kimwe turaga na kio haha ano ginwala nginya atumia mahikitio ni andu anene mundu tutuire nake riu tondu ati ni ahingura kambuni ati riu ati mumwitaga ati CEO ati muhesh ati chairman utaka joy ni twamenyanire nake wa box emwe na hanaga thikati yari ndaruku gatagati ona hena ganda ndiraiguire kiuga atiriri ai ati riu tondu atuika bishop ni ingegora guoya mundu turatindaga nake haha. Let me tell you we ukurega kumutia atio ni andu angi naku igwera atira cenjia meciria manyu nigetha mumenye wendi wake wa Ngai oria muratwarana na mundu ndaririkana hindi wanjiraga ati ona ni kuri mundu moturaga nacio citari gicagi citari hakiri ni wakire Nairobi ni wathire na mbere na wahikanirie wathie gicagi mwacemania na kiate gikora wathendes oria wetagwo wadirikana hende waguthukiire ngondu Ndio wena ageni wena ati wathende hikirie muthungu atakire maundu mothe ni itakire andu othe ingite kira tumia wake akorora ya kuri who are you saying we used to drink bang together gitirakwa gitio gitiramenya maundu gitiramenya ni wacenjirie maundu maria mwate mwekaga kuu na mburi na tuiri tutengi wewe wikano leo githite taririkana mwena wa njake taririkana uria wakiugithitie bu wikano bandire moko leo githakainira mutumia wakiria na ndio inukire na ageni bishop andu magutite imaje ati mutumia uria wari hajira kama muthuri wewe mwaki wewe ni gwira Saimo marengui ina ndio wena ageni watu kile muhujia the renewal of the mind ugu maikania na mundu ona gukira tuona akiaibisha muthuri mbere ya andu ati uyu tiga ni yu muteyaga ri mungi mumenya no nguita iri ingi okay ndauga wete matiriwe mutumia kugite ai ugo mwana ai igwana kweli bate na gukite na andu mahete gitio ri so haria mwamenyanire na mundu no nginya wambie gucenjia mwiciria waku niguo ako we mundu rumeri uguo rabatari na I encourage men apata na mutumia waku ndukamutige kuria thutha na we mutumia ri tiga gutigwo ona tiga gutigwo ti to nginya maisha maya to nginya mundu ati atithia agukururitie ni maikira kwambata ona ndiko ni riki maguru ni maguru mundu akutari uguo pastor ndegwa bura tiri uguo we thambite uguo uri utigite mutumia waku na kuria thutha ringi no Ngai ni akorathimite ni urenda guthie handu karaji haria Safari Park ni urarigwo uria gukengirite kana hana ati agoka na ndera na mayo meto ma CDL yo ka ni nyenda guikara de national ni njui ni national kuo mwana na shuka national oka areherwo irio mwana hana atia nduratwenda riu nuraigua nuratwikire wa kirathi riu urenda hikia cia kirathi wareherwo kiria tuirio hau nginya ni akigirwo ni kuria na kahoma ona areherwo kanyamo karia ikagia mai-ini ikia kambate kabega gacama mai bako ni madimo ngima na eko
na ugona ni raguconora so the that is renew bad. let me tell you renew of mind Niguo. mundu athia gicenjagia meciria na ndina ugwa atumia mareiki ona mundu rume uthio gicenjagia ki Meciria. heka nyamu ka point ka muco gwenda kurikia na komuthi na keibuku-ini no na ni gabata muno ka andu makiambaniria haria Niguo. getagwo compatibility. Okay. Compatibility ni kuga atiriri charger ino ri ni type C Niguo. ino ni thimu ino ni thimu ni riku It's an iPhone. it's an iPhone Niguo macho tatu. ino nayo ri ni riku Ino ni ino ni iria uharukagia 1% within ndeka ithatu igakwira A104. na wamiruta ukithie kuingira online igakwira igeko guo dead no ingagira charger itako type C Niguo. na ikaruta wira na ni thi Ni thimu. no riu ino nayo iPhone ri ni ri charger yayo Ndingiingira hau. ndingiingira haha Nima. compatibility kuga atiriri thimu ino ni njega na charger ino ti guthuka ri thuku Ni njega. no mani atiriri Ndingĩtega. ona tungeria ri citingĩingĩrana. Nima. You see in life andu aingi moyanaga ni undu wa thina Niguo. na ndirakwire ni undu wa level ĩrĩa ũrĩ tari kuri anake mundu acemania na kairitu they are not compatible tungikara thi wega tumaririe maria honu ri tondu ni wega By the way, jada ingĩ cimenyaga mangĩ na atiriri ihenya. cimenyaga atiriri kwi muiritu ndagwĩtĩkagĩra tondu ni wendo Niguo. ni undu ona no uhote kumuhe ki Gĩa kũrĩa. ya kuria Niguo. no muhe a roof to a place to sleep no mungikara thi mwarĩrie maundu maria metagwo atiriri what are you thinking about your future what are your dreams niki wendaga gwika ni maundu marĩkũ utendete mũtũrĩre-inĩ arĩ o kũu Na wewe haha. na ndakwĩrĩte rĩu niĩ rĩ ni one of the things compatibility yakwa ya mbere yarĩ atiriri no wende kũhikio nĩ mũhunjia na hĩndĩ ndakorwo gĩkomba na ithuĩ tũingĩ na ndingĩmakona mangĩnjona mũndũ akwĩra atĩ niĩ akorwo gwĩ kĩndũ njũĩ boring nĩ andũ a kanitha kwanza rĩu riva rũu na atĩ mũhunjia mũndũ ũreta atĩ nĩ born again okay niĩ kanitha nĩ thiaga tondũ kanitha nĩ ngoro ya mũndũ Niguo. but for me mũndũ ũretania born again rĩu mũhunjia na mũkũrinũ Niguo. tũreciria atĩ wĩ innocent andũ acio niĩ ndingĩmenda mũtũrĩre-inĩ wakwa Ũkarigwo nginya mũkũrinũ umakua. ũkarigwo atĩrĩrĩ niĩ nginya no ndĩtiuma na mũkũrinũ morio kĩ Ndingĩenda andũ acio. Niĩ no nyende mũndũ tũngĩthiaga tũkahava ka drink. mũndũ tũrathiĩ mũgithi One for the week. Rona, For the road. ona ndĩramenya rĩu on for the week ũkamenya ni for the load This for the for the Lord. rĩu rĩ for the Lord not For the Lord, for the road. nwanyita mũndũ ũcio nĩ mwega wamũrora ona wathikĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ mũraria rĩ nĩ mũraingĩrana Niguo. bari gwĩ kĩndũ gĩtagwo compatibility Yes. kũingĩranwo na mũndũ atĩ mũrathiĩ njĩra ĩmwe na he maũndũ at least njĩraga andũ atĩrĩrĩ at least mũndũ ũrĩa mũrendana nake rĩ akorwo 65% ya maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie nĩetĩkanagia namo Atĩ ũrakora mũndũ nĩ gathimũ karĩa ga pin na arageria gũchanjia iPhone. ũguo nĩguo mareka no kana ona ĩno ũgakora atĩrĩrĩ charger nĩ ĩno ya type C no ũrageria rĩu mũgũtũra mũgianaga na mũndũ nĩ athiaga ũkagũra charger ũkaneyo ĩrĩa ĩtarĩ yo ũtekũmenya tondũ weka maũndũ macio na ihenya so number one na very important ũkĩrĩkĩrĩria make sure that mũndũ ũcio ũrenda kuoyana nake you are compatible moikara njĩraga andũ atĩrĩrĩ tondũ ti wendo tu na compatible tũtirauga gĩtanda Niguo. tondu andu aingi riu manjia riu gwiciria riu uria meguthii road test gitanda ri gitanda gutire mundu mutagikorwo wiko gitanda andu no gubangana mabanganaga o uria wego guthii guikare niguo gutire nginya mutumia mukuru piu no niguo ngwe mutingithia ati muge ati mutikuingira na you are compatible tutiraria compatibility yo turaria mwaikara thi na mundu ri can you have a discussion very true ni mundu no mwaririe maundu mara make sense bebe ni uri wakora andu maikarite thi uguo no gutire hindi mungiguana gutire undu ona atia mugeragia kwariria anything na muthuri na mutumia na ni tango mashira ciana icio mwere ma no mugatuthie tuthie compatibility hau ni murahota kwanza ko une butheri gugu hapo ni aje no mukiamba ginya rucio rucine ginya breakfast ni matwe maya watehera haha gakimba niki giki mwana ungi
you live a miserable life. Very true. Umuthi tugukite kwaria na ni twoka kwariria maundu macio mangi no umuthi twaragia riri knowledge ya kumenya atiriri mundu ni turaigiranwo nake ndakuririe wega atiriri umuthi we Simon ungithii ukore thamaki na kanyoni uthi ucikore handu karuini ukore ciendanite cietana baby na ni yenda kuhikania ungicira cigaikare ku riu te imagine ni maine kana thi nyumu thamaki kanyoni gayukire gethe handu muti-ini gaikaragia no ni irakwira atiriri uyu ni babes na ndingimutiga no matter what ciani ni mararega no kiria gikenagia gutikio gikenagia ngandui uyu niwe wakwa thamaki. I am going for the fish. ni uguka guceria kuria mai-ini riu njiri atiriri andu acio kuria andu njiraga tu atiriri no murone mwira atiriri wewe mwega na wewe mwega no ni nderora ngoragwo ndi thamaki niguo nawe ndakurora wiki we nyoni tondu menye thamaki ndagika 5 kumira haria iguru niguo thamaki yethe thamaki mwenzayo thamaki uthi wethe thamaki mwenzako niguo nawe nyoni uthi wethe kinyoni mwenzako no menye bado na nyoni ko ile different species nima ni hinya muno mwewe cikora cituranie na nguku tikana na ndutura ukorage cinyitanite muthenya umwe mwewe no ikari ya nguku iyo nima na menine ona hiti citagituma ndogo na kiria na kaburi wariga atekana na wamenye cia tuma ndugu iyo umenye hari hau ria mwisho twariga no ikari iyo nima toto ri ukoraga kanda ina mbia kihenerio ni kairitu ukamenya haria wame he mundu mwe ugacaya ukonaga tegirwo guoko ugakora muiritu ati ahostete mundu rume gwake ati kada ihoyagiro hau gitini thank you Lord thank you God you are my God Jesus thank you God nawe muthenya umwe my beautiful ukaigwe kiwa ati God intervene in our life uone so joka ndwe yakweka igita security ko God wewe ciege ne ngayireta na ruga God you do something new my God ne God ni soja intervene ka ati ukoya mundurume ukamuiga hau kwanza hau ni toka kwariria reke ndige na to icio ni harito hau wazo kariu ugathi kanitha-ini koya muthuri ucio unwenda acenjie urenda acenjie twike na ng'ombe na the moment we muire tu arehe mundurume gwaku wonia mundurume ati no muhost no muheirio no menya rumia yothe mahosta ko makehewa irio othe gutiuta kuona ndiru yetereirwo akorwo nginya transaction haha na message cia mundu rauma UK no ngi rauma Germany na ena deal deal ya 800 no ndakorwo nginya 500 agikira thuti na masuti ya takataka so kuna mundurume wothe wina thuti ta ici twikite haha na ndui ni atiekaga niguo uyo ni mwizi na kikora katubarasi na mundu kimerete mundu turacihwirie tumarasi karatu gatire rukungu niguo na ndio igwa gitire ngari na karatu gatire rukungu kari gwatiriri kayo kejera gacoka gathondeka he ndu cithondeka gacuiri uguo kana tari tucitu coretu tumikorori uguo ndi thia kwenda guthondeka gacuiri kau ndaririkana njana icio ngauga thagarorania gatharwanie na tumarasi tunukaga wiki ngima na hena tuthimu twiri uguo na hena thimu igiri na tu message iratumanga hau niguo no he ndiru ituraga yetereire let me tell you my sister na ringi kimundu kiu wakihurira thimu ri ndeingiraga no gikuhurire andu mikore yo thimu cio itingiraga riu iri tucokwera tiri you know ajirire ne igirire in a meeting meeting kana hado hatari network na riu we decided abe okay the host as now aetereire undu ucio uhinguke kana murigora uma na guku kiria Japan ni aranyonirie ginya conversation cia athungu acio so very soon kego yaroga no rabuije tukirekia muhiki we hori urata witu ri akaingira mutego-ini wa nguni teo akamwira atiriri nguni iro akamwira atiriri ni ndenda warie na my spiritual father na my spiritual father is a bishop no spiritual father no thimu yake wengi no kio spiritual father kio Kenya rule spiritual father ndaragia riria menake no matigana
nä gå chati na akä mwä ra nä ndärambä te kumagara ndingĩhota kwaria rĩu no tå chatire ndä mahoya kä rwo that is my son au rä rä ngä rä kä gå thwo ihu na to jane yo nawe yari ona rimå tondå rä rä ĩrarĩrio nĩ mũndũ andũ acio kwanza makoo na andũ stage andũ mataramenyeka rĩa mũico hatirĩkaga wega nĩ rĩu nĩ campaign ĩrĩa Janero yekĩte agĩkĩte campaign nditũ na magũraga rĩngĩ no magũre igũra rĩa mbere rĩngĩ nĩ chai mekũgũra no kuma hau very true tarũ yanjĩraga atĩ cia wokaga kuma tiaremwa ngakinya kwa atĩ nĩ wendo. This has just work. You are stupid. Sikagera githore cio gacia batiri ya 44 koreciria nu Wambui wa Njora. Na hari orete wega kwirora ninge no ekuko spiritual father ongi. Ndo ya ngecirwo. Ate spiritual father akira uyu atiriri. Tondu ru jana ino nirenda gutega uyu niguo agie mwana ri. Spiritual father akira uyu atiriri. Na ni uramenya my son ndagiaga mwana. No anyita. I can connect. I am now connecting. Ule. Na gigioka make sure ate yakorire kirira. Riu yoka yakorire kirira. Na ndio mwana kirenda. No ndakuhuthira kiria protection. Na jane ona mukora ona ukabite tere buro. Ni uragweta ndikumigweta nie. Ona yore. Wathi mundu agikwakirira ri afatara guthie wi wiki ka muthi na andu muhoere. Riu already metheinie. Edi already ni maigirite relationship ine. No riu ino ni ambia kuramenya ndikia mwana ndimenya ndikindekire. Ira kwanza mundu etare Hana Sara na ni Hana Sara wa Ibrahim. Sorry. Hana Sara wa Jabesu. Na tondu wendo ni urimuri mo kamera riu mahatire thira dukamake Jabesu ni arameirio mihaka. Jabesu ni airwo mwana ukuru-ini wake. Riu kwi maundu maria mundu ambagia kurora kuraihu niguo na andu aya turamaririe ni njui maundu macio mateithia. Riu next time tuoka ri na rita riu ringi ndirenda uharirie na mututumire ciuria iri murenda guturia nigetha uharirie ciuria tondu buku ino Simon ni ndaihu muno na riu menye mundu ona twahutia maundu twiritu twahutia background ya mundu na twahutia compatibility maundu macio mangi twakimekera kuu thiini riu magithi na mbere na kuria ciuria tugithi na mbere na kwarania nigetha andu aitu ihiko citu irugame tondu it is the will of God. Very true. Ugie na mundu na muikani we na njiri andu kuri there so many marriages that are working kwina hiko nyingi muno irauta wira no andu aria cia wira uta wira they are very busy building their marriages. They are not most of them actually hiko they are very successful. Most of them are not in the social media. Ona ndogakora andu makendi taru we no ukeha kwambia ku discuss mutumia why gie that kana mukage nake haha ate kana go prove turi hamwe na twendanite. No, we don't do that. Kuguri andu aria ihiko cia wira uta wira ri they are very busy building their marriages. Na wale cia wira uta wira ri they are very busy tearing each other here online. Nima na makigeria guthondekanira guku. Nikuguri mundu ndakarore kiria urona haha kuri kundu kungi ungithie wone but I am telling you it can work out, it will work out for you in Jesus name. Amen. Yes. Thank you so much, Pastor Ndegwa Bull. Yes. For today's show was so nice. Na ni yakorwo ino rutani we iguru muno. Na Ngai akurathime muno. Amen. Na ni turogire ni tuguthie na mbere kurehe episodes ici. Giki no kiambiriria twina maundu maingi muno tumwariririe gukorwo tukiaria guku. Na ni mukuririkana show ici ni twathiete nacio wega muno. Yes. Tiga no haria ringi andu magikoragwo me busy ndirabatara kuona mihango igoka muturire thiaga uguo. Very true. No ni tuguthie na mbere na ni tumurona every week no nginya tumurehere show. Na wenda kwetha Pastor Bull tukamwethe channel ingi niguo mwethe guku kana haria kanitha-ini niguo kana riu no ukikoria TikTok kuria kwa Ndegwa Bull niguo na buku ino no turamiedia Simon niguo na no turathi na mbere na kwira andu na gwika campaign andu aria mena makanitha niguo kana we waumire nja ya Kenya ukiuma guku na ni watigire kundu kwina andu young people niguo ibuku riri no umagurire mathie mathome magie na knowledge. Very true. Na ngiuga ndirendagia ciringi 1,000 no umungibanga as a church nigumoya very good discount na andu aria mafuku macio na no tubange o muthenya wanjikira tumaguta nie thie ngariria andu acio maundu maya twaragia ngariria young couples ngariria youth nigetha tuhote guthie na mbere.
another thing ni ndaugaga atiriri tondu ĩrĩa twĩnayo ri kana Gen Z iria twĩnacio nĩ ũrona ũrĩa ciramenereria kĩhiko no wega agĩkorwo wĩna mwana Gen Z mũgũrĩre gabuku gaka thome oh yes mũgũrĩre gabuku gaka aikare na ona to mwana Gen Z tondũ rĩngĩ ona ciana iria citu rĩngĩ ciĩ colleges ũguo kana iria cirarĩkia form 4 hau niho marathũkĩrio meciria mwĩre thomaga o page na wanapenda kusoma sana mũgũrĩre gabuku gaka nĩguo na atanathiĩ gũ program meciria make athiĩ kũrĩa mbere agakorwo already hena maũndũ hena foundation yenayo ĩtondũ rĩngĩ rĩ no ũkorwo werĩ ndwahotire kũmwe foundation ĩyo thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku kana rĩngĩ wĩ single mother kana wĩ single father kana rĩu kana marriage yanyu kĩhiko kĩanyu kena mathĩna mwe maũndũ maya amathome nona show ndĩreciragia no tũthondeke ya kwarĩria ona ĩno to show ona Ngai angĩteithia tũhote gũthondeka ta event ũguo twarĩrie rĩrĩ nona atumia arĩa hihi tacio twĩtaga single mothers ciana ciao ciana iria cirĩkĩtie kĩrĩa nona ciana iria ciĩ high school nona tũkameta othe reke twĩte rĩrĩ twĩte othe mothers Tutigeta single mothers by the way all the mothers by the way no kuri ona atumia ahikutha ici na ciana ciao na ihiko ciao ciena mathina maingĩ gukira aria single by the way niguo hau nĩ mo reke tukameta all the mothers tukumibanga na nĩjũĩ nĩ magoka tumete all the mothers na rĩu Ngai nĩ atũteithirie tutirabatara gũthiĩ gũkombora maũndũ maingĩ twĩ harĩa kanitha-inĩ twĩ na handũ tũngĩmarugĩra to snacks hau moke o hau na nĩ handũ mũndũ atarabatara nginya kuoya nduthi wa iko stage nĩ wokire akirio hau makinya matano very true na by the way ndĩmaririkanie ũhoro wa Sunday niguo niĩ no ndathi na mbere na gwaka na njokeria andũ aya ngatho tondũ nĩ matũnyitagĩrĩra ona kwagĩa mbara na kwagĩa mathĩna o nĩ mahotaga kwĩrorera na maitho mao na magatua matua mao mũndũ ũrĩa mũndũ araiguithĩka Ngai nĩ amũtũmĩte amũnyitĩrĩre na ndĩna project igĩrĩ irathi na mbere very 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 crucial ya mbere nĩ ya gwakĩra ciana niguo na turenda gwakira ciana irathi na ndirenda kumita resource center ya ciana ndina andu nyonete mangindehera mabuku no manjirie tutige kurehera utari na handu ciana ire thomagira ati ciana no ciume cukuru hwaini kana Saturday magoka toguka tu oku ati o Sunday okuhunjirio na kuina na ku dance to ni wamenya rimwe ithuĩ Christians nikio ciana citu irathi uru tondu ukoraga wira witu no ku dance ya baby Jesus na zungusha Wano cio akiuma ndai kindu amenyete so we want to build a resource center ciana icio tumarute maundu maya turaria ri tuthi tumateithĩtie na mathima mamenyete so that is one project ewenge ni ya kurikia guthondeka ofici ya pastor na gukoroga kanitha na riu ofici ni kutota kuiga indo iria iteithagia andu kanitha-inĩ rĩrĩa kwagĩa na andu maigua no mende twĩke charity work twĩka charity work na rĩu ofici no tuhote kumĩaka nĩ tũrabatara almost $1 million tũtiwe kũrĩa kuma nĩ twehoka Ngai mũndũ ũngĩtũhe 1,000 2,500 mũndũ raigua ni akwenda gũtũnyitĩrĩra mũrango nĩ mũhingũre na ũngĩenda kũnjarĩria social media ciakwa nĩ Pastor Ndegwa Bull Kenya namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151 743 0721 151 743 na ndĩretikia Sunday nĩ ngakuona nĩguo Sunday nĩ ngĩteteire gũkuona tondũ niĩ nĩ mĩaka ĩrĩa tũtũrĩte nawe ndũrĩ wanjĩtangaga I know rĩu Sunday nĩ njĩteire gũgakuona na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtwarithia wĩra ũcio na nĩ ngakena mũno thank you so much ona ũngĩaga ũka wĩ wiki wethe mũndũ ũmwe andũ erĩ mũgũka nao makũrehe wone nĩkĩ tũreka rĩ it can be very good na no ũgĩbange mũthenya ũmwe na hau kanitha-inĩ rĩ nĩ ngũka twĩkĩre show actually wona twarĩkia rĩ tũtibange twĩkĩre show ĩmwe hau very true next week no twĩkĩre hau na rĩu kwanza ĩyo nĩ gakwe nĩ ndenda no njĩke show ĩmwe tondũ nĩ ngoretwo ngĩona mbara ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere twĩre andũ atĩrĩ ũngĩtambũra mũnabii wa ma na wa maheni atĩa ĩyo nĩyo tũgekĩra hau next time ũngĩhota kũmenya atĩa mũnabii wa ma na mũndũ ũhũthagĩrwo nĩ Ngai na mũndũ ũrahenania ũngĩhota kũmenya atĩa no tũmĩbange ĩyo tũmĩke twarĩkia wiki ĩno rĩ to tuge wiki ĩyo ĩngĩ very true tiguo no tuonane Sunday nĩ ngenete support yanyu ũthĩra mbere na kũni support na ithuĩ tũrĩ na mbere na gũsupport channel ĩno ya Simon K na Ngai amũrathime amen ithuĩ to tũhoe nĩ twagũtĩĩa Ngai wa matũĩ na twagũcokeria ngatho tondu we niwe mwambĩrĩrio wa ihiko na niwe mwambĩrĩrio wa mũciĩ nĩ tuma na discussion twaragĩrĩria maũndũ marĩa mahutĩtie andũ na marĩa marahutia mĩtũrĩre ya andũ nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ nĩ tondu kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo wothe mwathani gũgwĩtigĩra
twenda kugia na uge uria mwathani no menyo uria wothe utwanite na kiugo giaku we twahoya mwathani maundu maria twaria andu aya mekumaigua kana uyu kumaigua ona nge hakunyita mothe agiona kaundu kamwe akunyita kamuteithie muturire wake urathime channel ino ya Simon K kira giothe kibatarikanite utuike wa kuheana ari othe mari ukaga guku ona okamaradhima na okameka wega na wale mekurugama na wira uyu tweteire tutungate andu nawe mwathani uthi na mbere na kumarathima aria matanoga ni kunyitira ndungata ciaku oro marathima no meke wega urathime bururi witu aria me mwathani maumire Kenya magithi UK magithi US age magithi Gulf age magithi Europe age mari around Africa ona age makiuma kwa icagine magithi town o kuria mundu ari mwathani ndukanareke ono mwe witu acoke mucimo ko matheri acio mathire mabũrũri macio ndukanareke ono mwe dipotwo ndukanareke ono mwe mwathani agacoka ari ithanduku ndukanareke ono mwe agacoka wheelchair ndukanareke ono mwe agacoka akora indo ciake ni ciathukangirio ukamagitagira no komamenyagirira tugucokeria gatoro tuga ni wega kwende ni gwaku Ngai the muri no roho mutheru tohana twetikia Amen. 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 Wow, thank you, mbarikiwe sana. Asanteni sana, tunawapenda, tunawalombo tuovu mboge na ihinda riega. Giga hede wege. Asante sana. Gegere no rarira.